Hĩndĩ ya mambura ma Diwali na marĩa nĩ ma mbere gũtabanĩrio thingira-inĩ wa iregi, thaka na ũgemu wa ũndũire wa ahĩndĩ ũgĩthamaka igongona-inĩ rĩrĩ. Akĩaria President Ruto augĩte thirikari yake nĩ kũgitĩra wĩyathi na kĩhoto kĩa Kenya gĩa kwĩgiritithania na ndini o yothe, na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ ũkũmanyihĩria rĩera rĩa wĩtĩkio ũũkĩte o rĩrĩ makanitha monekete kwamũka thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ingĩ manyitire mbaru hĩndĩ ya kampeini. We will protect by all means possible the sacred provision of the right to worship by all Kenyans and all religions, and that there will be no interference whatsoever. There will be no limitations whatsoever. Igũrũ woguo President Ruto nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ Kenya gũka hamwe na kũnyitana gũtekũmakania ndũrĩrĩ ciao gĩcigo kĩrĩa mũndũ aumĩte gĩa bũrũri kana mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka bũrũri-inĩ. Let us also renew our commitment to creating a more inclusive, more harmonious, more integrated, a nation that is united by the values that we all believe in. As we light our lamps, we affirm our shared wish for peace, prosperity and unity in our beloved Kenya. Oho President augĩte thirikari yake nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mũbango mũgima wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia na njĩra ya kũhũra njeki sekta ya ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũkũgũithia thogora wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ. The reason why today unga that was 230 is now below 100 shillings. Because we want to make sure that citizens at every level can afford a meal. President augĩte no nyitanĩri na mbunge ya gĩbũrũri kũhetũkĩra Speaker Moses Wetangula nĩ mekũhetũkia watho wa gũtua thigũkũ ĩno ya Diwali thigũkũ ya gĩbũrũri kũngĩgakinyanĩria mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.